tunyitanire na mundu gwitwo Sam Njuguna di kantu ko twina mweke wa kunyitanira nake nigetha kuria mashinani kana kuria maturaini a Sam Njuguna ndiramenyithio twina ake tutaririo joria marauga atia thengio muno Sam Njuguna agikonira tuigua kuma guku studio tumenyithie uria onjoria marauga iguru rigi urihi wa magoti na uria magoti macio maraigua mamahinyiririe kana mokiritie biacara ciao Muriuki wa Mucoki na ni motoguo wa gitariria hurite kambe gatagati-ini ga tauni ya Kiplef gicigo-ini bunge kia Moro na ni matugikirika ndereti-ini itu igimaine na maundu megie urihi wa magoti goko bururi-ini turagikinyitanira na onjoria thiini wa tauni ino na aria kwa ihinda iraya magikoretwo no magigitetia maundu megie magoti maria magikoretwo magikirihio na nigetha tugikorwo tugikigua haria kiratu kiramahinyira ri tugikorwo tugikinyitanira na onjoria tauni-ini ino ya Moro tugikigue mari na maoni mariko kumana na magoti maria magikoretwo magikirihio. Karibu sana guku kwa Inoro TV. Onyende ukorwo ugikirwo haria ugikire muthikiria wa Inoro TV ukiruta wira uriku na magoti ri makoretwo magikimutwariria tia muri ta onjoria. Okay, kwa maritwa jitagwo Mungai wa Ng'ombe ni mwonjoria wa biashara Moro mwena witagwo Kiplef na nyende kuga magoti maria tuhuritwo ni matutwarite oru muno tondu biashara ciithi andu matire na uhoti wa kugura indo. Riu nie ngienda kuheana muhano hari nie he nyamu twekirirwo itagwo e-teams iyo andu aria mokaga KRA ni mokire na tondu matiatwikirire matwirite ni magatwikirira ni macokire makihura faini ya mbeca nyingi muno iria nduire ndihaga. Mweri wa 11 ni mokire haha kwa wira-ini makijira di compliant na nyamu iyo itagwo e-teams na ni tondu nie ndiamenyete uria yikiragwo ni mahurire faini ya 40,000 makijira ni ndiririha kahora agitucoka magitwira ni megutwikirira nyamu iyo tondu niyo makiuria yikiragwo no thutha ucio ni macokire ningi magiuka mweri wa 2 makiuga ni ndira comply na ni tondu no magikite mahitia ningi makihura faini ya mbeca ingi 40,000. Koguo biashara-ini yakwa hena mbeca njagiriirwo kuriha o thutha wa mweri ciringi 20,000 ngaerwo ndihage o kahora riu ciothe njagiriirwo kuriha ciringi 80,000 na kuringana na biashara uria hana nituonete kwaria maundu maya ni matutwarite uru muno tondu biashara ndiri hariri tukorwo tukinyitanira na muonjoria wa kere nake tugikiigue magoti na biashara cianyu ri kiria murakorwo mugikire ngore nona ta kirahota gugitwarana ni urakorwo kiinukia kanyamu muthia wohoro ohoro wa ma undu uria wa magegania ni ati thirikari ino ya Kenya Kwanza yaingirire twina mwihoko wa ati yaugire yoka gwikira mbia muhuko no nie no njuge yokire kuruta tondu ria mekirire magoti thiini wa nyamu ino metaga finance bill ni matwikirire magoti maingi muno magicoka makieheria subsidy iria ciothe twaheagwo. Ndau kwa mufano nie ndutaga biashara ya kwendia kahua na kahua kau turagiraga bururi wa nja karia kena value addition thutha wa gwikirirwo magoti muthungu ucio ni araumire arathie Malawi na athie Malawi irio turatigirwo tukiriha magoti ma mbeca iria already ciari na kuria mbere cia accumulated turi company icio na njira ya kihoto ni ati magoti maya ni matuhinyiriirie muno tondu na andu aria twendagiria indo matirahota riu kugura riu mundu aramakio ni gia kuria ungirwa kwa mufano thutha na wa gwikira magoti makieheria subsidy na ki tarora fertilizer iria maratureheire riu tuthie tweremine na kune matukinyirite na indo citari na wigiririki ni murainukia kanyamu muthia wohoro gutire kindu kirainuka tondu tariu ri ungirwa ta nyamu teyo ya e-teams nyamu iyo matwirire ni meguka gwikira o enyewe matiokire gwikira kiria mareka ni guka gutuhura faini na magathie na matia matura mekuria turiye kahora ona moka matiraba kumeturihite nginya ta maroko ogutwira bado mutiri mura comply magatuhura faini ingi riu ona tutirahota kuriha maruni turaba kuriha ciao tutanariha ciao magoka nao na license ma county government na maundu mangita macio uhoro wa mani ati biashara ni kuhika turahinga kihonia ni thirikari ino icokie finance bill iyo riko ethie ithondekwo undu uria ungihota gutwarana na kiria Wanjiku arona tondu tutingihota kuriha magoti ma haria tutangihota gukinya ni kuri limitation ya mundu o mundu na andu matiganainie mahinya Egatho Muriuki wa Mucoki giciria no agikiwa macio ni makaya ma onjoria kuma tauni-ini ya Kiplef gicigo-ini bunge kia Moro maragikiuga kungihotekeka na arikorwo magoti macio no makorwo magikirorwo wero na nigetha makorwo magithie na mbere na biashara ciao amu kwa ihinda riri
magĩkiugĩte makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũgĩtara hathara. Ũtangĩkorwo na kĩũria mũndũ gwĩtwo Mũriũki wa Mũchoki no gũkũhũndũrĩra mwaro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gatagatĩ-inĩ ga taũni ya Kipleset, Moro kaunti ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna Mũriũki. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo Sam Njuguna nĩ gũtũmenyithia ũrĩa onjoria marauga mwena ũcio. Gũkũ